Gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ Akenya handũ marũmana endia mũbira nĩ megũkorwo makĩmenya kana bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo kĩnyita ũgeni ngucanio cia CHAN Championship itanyitwo gũthakwo mwaka ũkĩte. Bũrũri wa Kenya wegwatĩire mweke ũyũ mwaka wa 2014 kũrĩa meharĩrĩria makoretwo magĩthiĩ na mbere iharo citiganĩte. Nĩguo kũnyita ũgeni ngucanio ici no mũhaka bũrũri ũkorwo na iharo 4 cia gĩkĩro kĩa igũrũ na Kenya ĩreka meharĩrĩria mayo iharo-inĩ cia Kinoru, Kenyatta, Kipchoge Keino, Nyayo Stadium o ũndũ ũmwe na Kasarani. Thengia ya iharo mahoteri iharo cia meharĩrĩria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ya CAF ĩgakorwo ĩkĩrora. It's not the way it was last time. And there's substantive work that's already going and there is a plan. That is what I agreed with CAF. So last time they came here, they spent 3 minutes because of nothing. Now when they come here, we want them to find that fence. They don't like that fence, it has to go. The changing rooms have started. The VIP is started. There are people on site. The materials are there. Things are moving. That is what they want to see. After that, then there's a tournament-specific things that will start sometime in September end. Because he has to have moved for that to happen. I think that is a sequence of things you're going to see. Mabũrũri ma Ethiopia, Morocco ũndũ ũmwe na Ivory Coast nĩ mamwe ma mabũrũri marĩa maikarĩte meceba kwĩgwatĩra mweke ũyũ Kenya ĩngĩkorwo ĩkĩaga gũkinyanĩria ikĩro. Bũrũri wa Kenya wĩna kahinda ga thĩ wa ciumia igĩrĩ gũkorwo ũkĩmenya kana nĩ ũgakorwo ũkĩnyita ũgeni ngucanio cia CHAN iria cigakorwo cigĩtabanio kuma tarĩki 2 mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV iria kwaritwo nĩ kijana Gusa Gathu wa YouTube.